Nĩ kũrokire kĩagago wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mwena wa Upper Hill gũkũ Nairobi thutha wa maabithaa kũrana wĩkinaĩ kũhithũkĩra wabici ici. Basi tulipokuwa nilipokuwa kwa line niliashtukiwa tu kama gari mbili imekuja. Sasa hiyo gari ilikuja, officers walikuja. Sasa vile officers walikuja, tuliambiwa tu kila kitu isimame, watu wote watoke nje. Tukafukuzwa nje, tujui tunashindwa tunaendelea nini, tunashindwa tufanye nini. Serikali tusaidie, sababu tunapoteza masaa yetu hapa tena, kesho hatujui kama tuko sure kama tutakuja kazi hapa. Sisi wote tunaumia hapa, kila mtu wao wameenda lunch, sisi tunateseka hapa. Kũratuĩka itanya inene rĩa birigiceni ĩno nĩ kuongerereka kwa makaya kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ ngari cia andũ mwanya mwanya gũkorwo ciandĩkithĩtio na namba ihianaine. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ ngari ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ itoi cia Al-Shabab tharĩkĩra-inĩ ya Dusit D2 gũkũ Nairobi KCN 340E ĩrĩa yarĩ na namba ihanaine na ĩrĩa yonekanire mwena wa Gĩtengera. Riboti itarĩ njĩkĩre mũkonde ikauga arũgamĩrĩri a wandĩkithia wa ngari rũhonge-inĩ rũu makoretwo makĩnyitanĩra na ekinaĩ kwandĩkithia ngari ciao. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno andũ matanyihĩire erĩ nĩ maikirio ngono arĩ nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa ngari, indo ciao cia wĩra ta laptops, thimũ na kambiuta cia wabici ciao ikĩiyũkia gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ. Nake ũmwe wa maabithaa a rũhonge rũrũ ũrĩa ũraikirio ngono hwaĩ wa ira akinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Nginyagia rĩu gũtiramenyeka kana motungata ma rũhonge rũrũ nĩ megũcokereria ica ikuhĩ, amu gũtirĩ na riboti o yothe kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri ĩgĩtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.